tukigeithio nĩ andũ maigana ũna, ona twageithio nĩ andũ maigana ũna tũcoke, tondũ nĩ twaigua mwĩrĩ wĩ hakuhĩ gũkĩrĩka, tũthiĩte ũguo. Na rĩu tondũ ndauma haha ũkũnjĩtĩkĩria ngũrehere atungatĩri erĩ kana atatũ marehe rambirambi ciao, ona marehe rambirambi ciao, tũcoke tuone arata a Karangu na arata a bamĩrĩ yao, ona marehe rambirambi ciao, tũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo. Na gĩtĩ gĩkĩ ngwenda gwĩtĩkĩria Apostle Teresia arehe rambirambi ciake. Karibu sana. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda kuoya ithenya rĩu kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ mami wa Karangu na Karangu. Ihinda rĩrĩ nĩ iritũ na gũtirĩ kiugo tũngĩaria haha gĩkorwo gĩ kĩiganu kũhoreria ngoro ciitũ. No nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũhoreranagia mamu wa Kagema nĩ egũkũhoreria, nĩ egũgwĩkĩra hinya na nĩ egũtũma ihinda rĩrĩ ũtorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Gĩkuũ gĩoka kĩhutagia andũ othe na kĩmahutagia njĩra mwanya mwanya. Nĩ kũrĩ na mami wa Kagema, nĩ kũrĩ na brother ciake, nĩ kũrĩ na arata, nĩ kũrĩ na andũ a nyũmba, ona nĩ kũrĩ andũ arĩa maramuonaga arĩa metagwo neighbors. Na othe mũndũ nĩ mũhutie kĩvyake, na nĩkĩo ithuothe twĩ haha. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuuga, Johana 14, he hĩndĩ maandĩko mamĩkaga sense, nĩ mathomagwo mũno, no he hĩndĩ mamĩkaga sense. Johana 14, kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai. Ona nĩ njĩhokei, tondũ nyũmba-inĩ yawa kũrĩ itũũro nyingĩ. Jesũ akĩaria ciugo ici aragia tondũ nĩonete arutwo nĩ mambĩrĩria kũingĩra maũndũ-inĩ maritũ na nĩ mambia gwĩtigĩra o ihinda rĩrĩa Jesũ akuhĩrĩirie kweherio gatagatĩ kao. Akĩmera tondũ nĩ mwĩhokete Ngai, tigai gũtangĩka ngoro, tondũ nyũmba-inĩ yawa kũrĩ itũũro nyingĩ. Ihinda rĩrĩ iritũ mũtigatangĩke ngoro, mwĩhokei Mwathani na Ngai aromwĩkĩra hinya, Ngai aromũhe thayũ, Ngai aromũhotanĩra. Karangu nĩ tũiguĩte mbu yaku thikũ iria ciothe ũramiugire, Ngai arokũhe thayũ, Ngai aratũma ũrũgame rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Asante mchungaji. Leo hau hangĩ tũkũigua tũkĩarĩrio nĩ mũtungatĩri Mweha wa Mbũrũ kuma kũrĩa Thika. Nĩko mũgeithie inyuothe mũrĩega, na nĩ ndĩ mwega njĩtagwo mũtungatĩri Mweha wa Mbũrũ, njagia kũrĩa Thika Kĩganjo, na nĩ ngwenda kũrehe pole ciakwa kwĩ maitũ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩ hakuhĩ na bamĩrĩ ĩno, na mũndũ ũgwĩtwo Karangu nĩ ũmwe wa andũ arĩa manatũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũndũ ta ũyũ. Haha no twarũgamĩte na Karangu hĩndĩ twatigĩtwo nĩ mwanake witũ wetagwo Sami, Karangu agĩtũ-support mũno na agĩtũũmĩrĩria, na ithuĩ nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũmũmĩrĩrie mũno mahinda-inĩ maya tũtigĩtwo nĩ my brother, nĩ mũndũ ũrarĩ mũrata wakwa na mũndũ ũrarĩ mũyuthi ũmwe witũ kanitha-inĩ, ũguo niĩ nĩ njũrĩirwo na mĩena o ta ĩrĩ ũguo, no nĩ njũĩ atĩ Ngai ekaga ũndũ wothe wĩna gĩtũmi. Andũ arĩa othe me social media no ingĩenda kwarĩria mahinda-inĩ maya, ndĩmere ihinda nĩ iritũ mũno gwĩ bamĩrĩ, tondũ nĩ mũĩ bamĩrĩ ĩrakoretwo ĩkĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ. Andũ arĩa maraheana information cia tũhũ na iria itarĩ njega, ingĩmathaitha matige, tondũ bamĩrĩ ĩna ruo rũkĩrũkĩte, na inyuĩ mwĩ haha thaa ici no mũhote kwĩrewa ũguo ona mũrata waku ũrandĩka kaũndũ siri mũkanie tu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũcio nĩ tũngĩamũhũra rĩngĩ kaũhea nĩgetha mũrĩire. Asante sana. Ngai nĩ mũtungatĩri Mweha. Hau hangĩ ngwenda kũrehe mũtungatĩri Sami Samuel nĩgetha ona nake arehe rambirambi ciake. Mwathani Jesũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũgoce Ngai ona kũhana oro ũguo. Ngwenda kuoya mweke ũyũ nyambe ndehe rambirambi ciakwa kũrĩ maitũ na Karangu na sister na brother ya Karangu arĩa twĩ nao haha, and even also the immediate family members. Nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo na Karangu makĩrĩte gũciaranĩrwo, ona nĩ ithuĩ nĩ makuĩrĩirwo. No ngwenda o kũgweta o kiugo kĩmwe tu. Ndagũikarĩte harĩa thĩ, meciria makwa nĩ matuĩka quickened, and that was weekend, na kiugo
itaramenya haria kiri no ndakigweta nĩ mũngĩme mũtumia wakuĩrĩirwo nĩ mwana wetagwo Rakeli, na mũtumia ũcio arĩrire akĩrĩra, ũkĩaga mũndũ ũngĩkata ĩkaĩ mũtoro, ũkĩaga mũndũ ũngĩkata ũngĩmũkiria, na mũndũ ũrĩa wonekire hakuhĩ gwatuĩkire atĩ ndangĩhota gũkira, mũndũ ũrĩa ũngĩtũma akire no mũndũ ũrĩa ũngĩmũcokeria mwena wake kĩ nĩ kuonekire gũtionekire. Ũguo nĩ ũrĩa wendaga gũka rĩ kũmũkiria rĩ akĩremwo nĩ kũmũkiria. Bamĩrĩ ya Karangũ ona ithuĩ nĩ nĩ tũrĩ ciugo nyingĩ, ũmũthĩ mũtũrekere tũtige kwaria tondũ tũtingĩhota gũcokia Kagema muoyo. Bwana asifiwe. Nĩngũnyitanĩra na mũtungatĩri wakwa gwĩtwo Sir James kiuga gwĩra haha ariria hĩtũkĩte nĩ kiugo kĩritũ mũno atĩ ũmũthĩ nĩ ministry of presence, no kuoneka gwaku tu, mũikaranie na bamĩrĩ, mũikare biũ, na mũndũ ũcio mwĩnake, especially na maikarĩte na andũ arĩa the immediate family ũtũcege wa wĩrĩ, ndagũthaitha ti ihinda rĩa kũhe ciugo mũndũ gũtũkana gũcigo ndarĩ kĩndũ agĩkate angĩigua magakũigua nĩkĩ. Psychology yugaga hearing is a system, na system ĩyo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya mekĩka ĩthũkanaga yothe, koguo mũndũ ndarĩ kĩndũ agĩkate angĩigua. Rĩu kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ gũikara nake, ĩkanjia gũcoka wega thutha wa thikũ 5, hĩndĩ nĩ gũkanjia kũmwarĩria. Do not this time around just be together with them, o kũmũikaria hau tu, na ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka mũnene cege wa wĩrĩ tondũ nĩ wega gũthomithia, no gũthugua Karangũ na hake haha thutha ũguo, kũmũthugua ũguo tu ũtakwaria kĩu nĩ kĩiganu, tondũ kĩrĩa gĩothe ũkũmwĩra kĩrĩa kĩngĩmũkenia mũno nĩ ũrĩa mwana wa angĩcoka na ndũhota, na tondũ ndũhota rĩ rĩu ikara hau nake ũmũhorerie, tondũ nginya rĩrĩa system yake ĩgacoka, tondũ kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩroka meciria-inĩ make na matũ-inĩ make, matũ make matingĩtĩkĩra kũigua. Ngai aramũhoreria, nĩngwenda kũmũpromise nĩtũgũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, and we have started the walk and we are going to walk together with you nginya mwisho. Karangũ nĩ mũndũ wa andũ, bamĩrĩ ya Karangũ nĩ andũ, ona ithuĩ rĩu nĩ hĩndĩ na ithuĩ tũkũrĩha maũndũ marĩa mothe mũtwĩkagĩra. Ngai aromũrathima na mwĩkĩrĩra. Asante, no tũmũhũrĩre rũhiũ nake. Thank you very much. Rĩu nĩ tondũ wa interest ya time, twĩtĩkĩrie Reverend Timothy, kindly a minute. Thank you. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani mũrĩega. Mwathani witũ Jesũ arogocwo. Njĩtagwo Timotheo, o ta ũguo Reverend oiga.